Ngatho toguo watarĩria nĩ atĩ twĩ gũkũ kanitha-inĩ wa AIC na gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Limuru kũrĩa maobitha othe macemanĩtie a gũkũ sub county ya Limuru magĩcokia ngatho oro ũndũ ũmwe na kũhingũra mwaka ũyũ na mahoya nĩguo gũkorwo magĩtega kana makĩneana wĩra wao wothe ũrĩa makoragwo makĩruta kũrĩ Ngai na makorwo magĩtongorio marĩ hamwe. Ĩno no njĩra ĩmwe ya gũkorwo ningĩ makĩingĩrana na mũingĩ na etĩkia nĩguo makorwo makĩnyitanĩra harĩ wĩra wa ũgitĩri matũra-inĩ tukanyitanĩra nao. Na labda unaweza niambia, leo ni nini mko nayo hapa kanisani? Kwa majina ni John Misoi. John Misoi ni mmoja wa timu ya officers wametoka Limuru Sub County. Tumekuja hapa ili tuweze kushukuru Mungu as a Thanksgiving service ambayo tunaweza kushukuru Mungu kwa uongozi wake mwema na ambaye ameweza kutulinda na ameweza kutuongoza mwaka mzima. Ni kweli ni a kind of community policing ambayo imeweza kuleta pamoja. Nadhani hii ya leo ni mara ya nne tukiweza kufanya katika sub county hii. Tulianza na Loreto Parish, tukaenda Ngecha mahali ambapo tulienda kwa kanisa la Pefa, na leo tuko AIC Limuru tukizunguka katika makanisa letu hapa tukiweza kuwa karibu na wananchi, ni ili tuweze kuwa officer, wananchi wetu katika hapa Limuru waweze kujua kwamba tuko nao pamoja na tunashirikiana pamoja katika kikazi na hata katika pia utumishi wa Bwana tukiwa nao wote pamoja. Asanti. Hamwe na arĩa angĩ nao makoretwo magĩũka thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Limuru na nĩwe John Kĩragũcege. Na niguo tũhote kũruta wĩra na thigari, niĩ nĩ ngoretwo ndĩ na mĩcemanio ya administration yothe ya Limuru, Limuru na Ndeia, na tũgacira ũrĩa tũgũteithania, na nĩ njũĩ mena challenges kiasi mũno ũhoro wa ngari, na nĩ tũraria na ministry ĩrĩa in charge ya interior nĩguo maheo ngari nĩguo mahote kũrũra na nĩguo mahote gũserve area ici citũ, tũkĩmenyaga area ĩno itũ nĩ ya kũgerwo nĩ andũ aingĩ mũno, andũ a kũra kuma Nairobi kana angĩ a kuma na kũu moka area ĩno magatua gũkũ nĩkuo gwa kũhitha rĩngĩ mĩĩrĩ rĩrĩa moraga kũndũ kũingĩ na kũu nja. No mũno tũrenda tũtigĩrĩre atĩ officers aitũ nĩ twama facilitate na maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo menamo nĩguo makorwo marĩ andũ a gũtũteithia na ithuĩ aikari a gũkũ na leadership itũ yothe tũma support na kũ make sure kana nĩ churches citũ kana nĩ ndũnyũ-inĩ citũ kana nĩ matũra-inĩ maitũ, mũndũ wothe agakoragwo agĩtuĩka onake no mũthigari wa itũra rĩake. Ithuĩ twĩ ta kanitha wa Africa Inland Church Limuru, na niĩ ndĩ mũtongoria waguo, Reverend Ruben Kĩragu. Wa mbere, nĩ tũkenete mũno nĩ gũkorwo twĩna maabitha aitũ a borithi, nĩ tondũ nĩ wĩra witũ ta kanitha kũrathima thigari citũ hĩndĩ ĩrĩa ciraruta wĩra. Ona nĩ wĩra witũ twĩ ta kanitha gũciũkia na kũmonia nĩ andũ o hamwe na ithuĩ kana nĩ andũ ta ithuĩ. Ningĩ nĩ wĩra witũ ta kanitha kũmarehe hamwe na nĩgetha tũhote kũmanyitithania na andũ arĩa makoragwo magĩtungatĩra, nĩ tondũ kwanakorwo kwĩna mwatũka mũnene mũno gatagatĩ-inĩ ga thigari citũ o hamwe na raia. No rĩu ũguo ithuĩ twĩ ta kanitha nĩ tũrĩ na mweke ũcio wa kũrehe thigari hamwe na andũ aya maikara gũkũ kana andũ aikari aitũ, na nĩgetha mamone no ta ithuĩ. Ona ningĩ tũhote kũrutithania wĩra, ona no tũhote kũnina maũndũ marĩa mokaga magatũma ũgitĩri ũhagũke na kũrehe thigari citũ hakuhĩ na ithuĩ. Koguo nĩ ikinya ritũ ta kanitha kũmahoera, kũmekĩra hinya, ona kũmomĩrĩria. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũgĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ, ũgakora thigari nĩ cireyũraga, ũgakora thigari cina mathĩna maingĩ. Twĩ ta kanitha twĩ na mweke mwega wa kũmarehe hakuhĩ, ona kũmeka counseling, ona ningĩ kũmarĩria, onao makaigua nĩ maretĩkĩrĩka kũrĩ community, yeah. Ĩno hihi no njĩra njega ya etĩkia atĩ rĩu nĩ megũthirwo nĩ guoya mona obitha wa thigari na uniform na magakorwo makĩkorwo makĩrutĩra kũheana ndũmĩrĩri o yothe ĩgiĩ ũgitĩri nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri? Ĩno nĩ njĩra njega mũno, nĩ tondũ ta rĩu ũngĩcũthĩrĩria kanitha-inĩ, thigari na andũ matukanĩte hamwe a kanitha na nĩ marahota kũ interact ona makaranĩria. Koguo nĩ tũranina guoya ũcio kũ gatagatĩ-inĩ ka mũraia na mũthigari, na makahota ningĩ ona gwĩtĩkĩra mũthigari ta mũndũ tao. Ĩĩ. Thank you muno. Ũguo nĩguo gũkĩhana kanitha-inĩ ũyũ wa AIC, na gũkũ nĩ Limuru kũrĩa etĩkia manyitanĩire na obitha a borithi gũtigĩrĩra atĩ nĩ matungata na mahoya marĩ hamwe na makorwo makĩgoca marĩ hamwe, na koguo ũguo nĩguo kũragĩthiĩ gũkũ, na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũmenyithagia maũndũ mangĩ kũringana na mohoro marĩa mangĩ mekũrũmĩrĩra hau kabere mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ handũ-inĩ ha Inooro TV. Kuma gũkũ nĩ Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.